Irathi ici ibatie gwakwo cukuru-inĩ cia mũthingi na aingĩ makiuga ibatie gwakwo cukuru-inĩ cia secondary. Ngigĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria kuma Naivasha. Ndereti-inĩ ya ukinyanĩria wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara aroria thirikari yake irathi cia secondary ya kĩanda cukuru-inĩ cia mũthingi kuona nĩcio irĩ na mĩaramano ya ithaka. Rĩu ndiũĩ tũngĩaka secondary ya junior no tondu makoragwo menyũrĩirwo ni primary teno rĩu nĩ tinĩirie secondary ino gĩthaka na still no marĩ na gĩthaka kĩnene ino gũtirĩ rĩu ona tũngĩenda gwaka kĩndũ haha ino rĩu nĩ njiũru koguo rĩ ingĩenda mauge atĩrĩrĩ twake junior secondary harĩa harĩ na gĩthaka andũ mevange nĩ ciana ithome ti nĩ hairathomera. Nĩ ndeto ĩrurumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ atongoria na aciari kuona mũtaratara ũyũ wa gũkorwo na irathi cia secondary ya kĩanda ũbatie kwambĩrĩria gũkinyanĩrio kuma mwaka tũrorete. Rĩu nĩguo mũndũ ararigwo atĩrĩrĩ mwana arĩkia Saturday 6 rĩ nĩ ũkũmwĩra kĩrathi kĩrĩa kĩrarĩ gĩa Saturday 7 na 8 nĩguo mwĩre atĩ nĩ agĩa na gatag atĩ rĩu nĩ etwo junior secondary. Na nĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya thirikari nĩ twakire okorwo nĩ ta junior secondary itwakire cukuru itwakire gũkũ primary tondũ primary nĩkuo kwĩna iwanja nene secondary gũtirĩ na iwanja nene cingĩakwo junior secondary. Kwa maoni makwa ingiuga niĩ twakĩrwo irathi gũkũ Kĩnũngi primary tondũ gĩthomo kĩu kĩa CBC ciana citũ nĩ nyingĩ mũno gũkũ na rĩu tũngiuga twambĩrĩrie harĩa junior secondary yakwo harĩa harĩ gĩthaka akorwo kĩrĩ primary nĩ yakwo kũ tondũ cukuru iria twĩna cio cia secondary mostly cia day gũtirĩ na makĩria ma ĩka 3 ĩngĩgĩa ĩka 5 rĩu tũrathiĩ na igũrũ tũraka irathi cia na igũrũ. Thirikari ĩrekereirie ciringi bilioni 8 cia gũkinyanĩria waki wa irathi njerũ guothe bũrũri-inĩ cia gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ wa gĩthomo. Mũmbunge ũyũ arĩtie arĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩnũngi hĩndĩ ya kũhingũra irathi njerũ. Kĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ngigĩ wa Nyamũ. Thank you mono Anne Rifotio. Tukima kuu kaunti-inĩ ya Naikuru tũcokie mwena wa Dagoretti gũkũ kũrĩa kuma na gĩcanjama rũcinĩ rwa ũmũthĩ thutha wa abitha ũmwe wa borithi kũraga mũtumia wake andũ angĩ aigana na thutha ũcio acoka kwĩratha. Nĩ ngũkũmenyithĩtie mwandĩki wa mohoro Charles Kuga wa Kariuki abĩte mwena ũcio wa Kangemi na icigo cia Dagoretti tũkũnyitana nake na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũmenyithie kana gũkinya rĩu ũhoreru nĩ ũcokereirie. Gĩkunga gĩkonĩrwo atĩgwo kuma studio tumenyithie ũrĩa gũikaire mwena ũcio wa Kangemi gũkinya ithaa rĩrĩ thutha wa gĩcanjama kĩrĩa kiuma kuo mathaa ma rũcinĩ. Nĩguo tauguo wogora nyamũkĩra kuma gũkũ ceceni-inĩ ya borithi ya Kabete kũrĩa kuma rũcinĩ gwatinda ndititimũrano kũrĩa aikari a harĩa arĩa marathirwo maumĩrire barabara kũhinga barabara imwe cia iria irigicĩirie gĩcagi gĩa Thiong'o ũndũ ũmwe na Kabete marakĩrakario nĩ ũndũ wa ikinya rĩrĩa mũborithi ũmwe akorirwo agĩkinyũkia ũtukũ wa gũkia ũmũthĩ na kũratha andũ 7 onake arĩ hau. No nĩ tũrakorwo tũkĩaranĩria kana nĩ twakorwo tũkĩaranĩria na aikari a gũkũ arĩa marauga nĩ marakarĩtio mũno nĩ itua na ikinya rĩa obitha ũcio. Njĩtagwo Winfred Nyambura, mũthuri wakwa aretagwo Amos Njoroge, ararutaga wĩra wa nduthi wa gũkua. Ndĩ barabara rĩ nĩrĩo njiguire atumia angĩ moka manjĩra hwaĩ kũraire gũkĩrathanwo gũkũ na tũraigua mũthuri waku tarĩ one of their man. Mũtumia ũyũ oka gũkũ kũthibitisha oka na rĩtwa rĩake na hũrĩra OCS na gwatuĩka manĩguo. Nyone kĩhoto kĩrĩa kĩratũmire mũthigari ũcio no aume wĩra arekererio nĩ aciangi arĩ wike orũre gũkũ guothe akĩrathaga andũ na hĩndĩ ĩyo mũndũ haco yake mũthuri wakwa nĩwe ndĩrategemeagĩra niĩ ndirĩ wĩra nĩ baba wa ciana 3 nĩwe ararĩhaga cukuru
akandihira nyumba na akanjikira maundu mangi nie ngwambiriria hana ngwika atia ya borithi gukorwo makienyerania na aikari muno makiria atwarithia a boda boda aria marauga eri ao ne mauma ambere gukorwo makigerwo ngero ni ofitha uyu neti ni makorwo makihoreria na bara ya kuma Nairobi guthie Naikuru haha Kangemi yakorwo ikihingurwo ni gukorwo ni kuhingitwo kwa ihinda na koguo mihango kwa ihinda riri ni icokereirie no kuringana na atongoria a guku aria macaguritwo makiuga ati ni mabatie gukorwo mbuto ya IPOA nayo ikiingirira niguo gukorwo igika uthuthuria baranginyo wegie njoragano ino. Families of innocent people have been affected. The vichanas, those who are border borders, who are shot on the way to work, and I know when you leave your home and you are going to work and then you meet such a tragedy. I think it is an issue that the government must address, and we are going to address it because these families must be helped. They must be compensated for the loss of their loved ones. And I'm sure once IPOA takes up the case, they'll address the issue, they'll go to the root cause of this problem and bring out how they are going to deal with the families that have been affected. Kuria kuringana na OCPD wa session ino ya borithi niwe Francis Wahome arekira mukonde ati ofitha uyu ni akorirwo akihoya kuma rutha tondu auma wira na auma na mushinga wake wa wira. Kwa jumla yeye akiwa ndani yao aliweza kuua watu saba yeye akiwa mmoja wao, na tayari tuko na wawili ambao walijeruhiwa ambao wako hospitalini. Kwa hivyo kwa jumla wale wote waliojeruhiwa aidha wakajeruhiwa na wakaweza kukata roho au wakajeruhiwa na wanaendelea na matibabu, wote walikuwa ni watu 9. Huyo ofisa aliweza kutumia risasi 26. Aliweza kutumia risasi 26. Na kwa hivyo tunaona ni Mungu tu alisaidia ya kwamba kama kila risasi ingekuwa inaenda na mtu tungekuwa tunaongea mambo mengine tofauti. Arikia kuingira thiini wa nyumba yake na kuratha mutumia wake acoka auma na ambiriria kuratha rithathi atari na kihariro. Naitwa Francis Wahome, Sub County Police Commander Dagoretti. Kuna officer wetu mmoja ambaye alijiexcuse, alikuwa kazini akiwa na silaha ya kazi, akajiexcuse kidogo, na alienda kwa nyumba yake na akampiga risasi mke wake. Ni kama jambo hilo liliweza kumshukua, na hapo akatoka akachukua gari lake na ile bunduki ambayo alikuwa nayo. Yeyote yule aliyekuwa anampata kwa njia ilikuwa ni target yake. Aliyowapata wa kwanza Mungu aliwasaidia, hawakushikwa na risasi, wakatoroka. Na ujumbe ulipotufikia sisi tuliweza kumobilize our officers ili waweze kwenda kuzuia maafa. Lakini vile tulikuwa tunazuia, tulikuwa tunaendelea kupata ripoti ya kwamba amepita hapa na kuna watu wameweza kuuawa. Mimi nataka kushukuru kwa sababu wengi wale walioweza kudhurika ni wale wanaofanya biashara ya bodaboda, na tuliungana na watu wana bodaboda tukasaidiana kutrack huyu mtu. Eventually wakati aliona ya kwamba ucio ni chance kugo Kariuki tumanyithia mama maundu maria meyumiritie riri uthuthuria urathie na mbere thutha wa gicanjama kiu kia rucini tutwara kuria kaunti-ini ya Lamu kuria gikundi kia ataramu wa gukinyanĩria mibango ya kumenyerera maria maturigicĩirie moretie kugina mutaratara wa kwandikithia ihumo cia mai ngathĩti-inĩ ya thirikari niguo ucigitĩra. Karo Kinyugo Mwaura yaratarĩria. Kuringana na gikundi gia ataramu a gukinyanĩria mibango ya kugitĩra ihumo cia mai bũrũri-inĩ marĩ mwena wa Lamu harĩ bata guciandĩkithia ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩguo cimenyeke kũna nĩ mũingĩ amu nyingĩ cirahũthĩka ũru nĩ ũndũ wa andũ kwaga ũmenyo. If you don't know what you have and where it is, it's bound to be destroyed.
So if we know where these wetlands are, then we're able to determine which ones need to be protected urgently. And also it's important to know their degradation status. Some of them are highly degraded and need to be protected at a more urgent pace. Ihinda-inĩ rĩrĩ ataramu aya marauga ũhandi wa mĩtĩ hũgũrũrũ-inĩ cia njũĩ na iria nĩ ũgũteithĩrĩria kũmenyerera tĩri oro ũndũ ũmwe na maĩ. 30 years, statistics show that Kenya has actually lost more than 40% of mangroves. So in some areas it's worse, where there's more activity. If you look at areas near Mombasa, ihumo imwe cia maĩ cihũthĩkĩte ta mĩciĩ ya andũ kana mĩgũnda ya kũrĩma. Na uharibifu ya kutokana pengine na community kidogo tumeanza kuzingatia kwa sababu hizi rasilimali ni zetu, na vikundi vingi vya kina mama vimejiunga wakifanya nasari ili waweze kuuza ile mikoko ili waweze kupata kama income generate. Minister wa Mariama turigicĩirie Keriako Tobiko ari mwena wa mbi nĩerĩgĩte kwĩranĩra mũbango ũyũ wa kwandĩkithia ihumo cia maĩ na mĩtĩ Mari kuhotithia mũingĩ gũcimĩra na kũgitĩra ũgarũrũku wa rĩera. Inooro TV, Getwa Karo Kinyugo Mwaura. Ngio Karo nĩ riboti yo kũngĩna kwa thĩna wa aikari a Tharaka na Igamba Ng'ombe thĩinĩ wa kaunti ya Tharaka Nithi kũhithũkĩrwo na kũrũmwo nĩ nyoka ũkoretwo ũkĩyumĩria mahinda kwa mahinda kũrĩa amwe makuĩte kumana na thumu wa nyoka gũkũ na wangĩ makirigitwo kana magitigwo na kĩbarũa gĩa gũcaria ũrigitani thibitarĩ-inĩ itiganĩte. Itemi-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ, ũrũgamĩrĩri wa University wa Chuka nĩ ũhingũrĩte thibitarĩ ĩrĩa ĩratanywo gũkorwo ĩkĩheana motungata ma ũrigitani kũrĩ arĩa marũmwo nĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya nyoka mwena ũcio. Ta ũrĩa Kate Muthoni aratarĩria. Mũrũgamĩrĩri wa University ya Chuka Erastus Joka nĩwe ũtongoretie igongona rĩa kũhingũra thibitarĩ wa Kairini ũrĩa wakĩtwo nĩ ũrũgamĩrĩri wa University ya Chuka na itanya rĩa gũteithĩrĩria aikari a mwena ũcio na makĩria nĩ ũndũ wa wongerereku wa riboti cia andũ kũrũmwo nĩ nyoka. Na hakuna hospitali iko karibu na hii. Nafikiri iko karibu sana, iko kama 10 kilometers. Watu wa hapa wamekuwa na shinda nyingi sana kwa sababu ya nyoka wengi sana ambao ni very poisonous. Nyoka wengi wameua watu huku, na ukienda kwa mahospitali yale ambayo yako karibu hapa ya county government hayana madawa ya nyoka. Joka augĩte thibitarĩ ũyũ ũrĩ na macini itiganĩte cia kĩrĩu cia kũrigita mĩrimũ ĩngĩ na oho nĩ ũrĩ na mĩthemba ĩtiganĩte ya ndawa njiganu iria irĩhũthagĩrwo kũrigita thumu wa nyoka, ngui na mbũmbũĩ. Kuna madawa mengine kama ya rabies wakati mtu ameumwa na mbwa, na kuna insects, wadudu wengine wanauma mtu na wanaweza wakamuua kama buibui au spiders. Hizo ndawa zote ziko hapa na za magonjwa mengine. Hospitali eneo hizi ni mbali sana na watu wanasafiri mbali kwenda kutafuta matibabu. Na pia watu wa huku, since this is a very dry area, they have very many snakes and many have died from snake bites among other conditions. So Professor akaonelea ni vizuri tufungue hospitali hapa, na one of the things zenye aliinsist tukue nazo ni hiyo antivenom. Aikari nĩ makenereire itua rĩa kũhingũra thibitarĩ ĩno makiuga rĩu nĩ makũninĩrwo thabarĩ ndaya cia gũcarania na motungata ma ũrigiti, na oho thibitarĩ ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria kũnina ikuũ iria ikoretwo igĩcũngĩrĩrwo nĩ andũ kwaga motungata ma ũrigiti rĩrĩa marũmwo nĩ nyoka. Tulikuwa tunaenda huko Isiara mbali sana kutoka kwetu, tunaenda huko General, unaenda unaambiwa kanunue ndawa hauna pesa, lakini sasa tunashukuru kwa vile tumeletewa na Profesa Njoka hapa hospitali iko na mandawa kwa wingi. Sasa hiyo ya kama hii ya nyoka, watu wengi huko kwetu wanaaga dunia kwa sababu ya nyoka. Hapa Marembo kuna nyoka kali sana. Tunafurahia kwamba hata mtu akigonjeka usiku anakaribia, na hivyo tunaona ni vizuri. Hĩndĩ igongona rĩrĩ Njoka nĩ acokerie aikari ngatho nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wao harĩ kũheana mũgũnda wa eka 500 harĩa thibitarĩ ũcio wakĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kũngĩna kuo gĩkundi kĩa atongoria kuma kaunti ya Garissa kiugĩte kũrĩ na wagagu wao haguku wa ũgitĩri matũũra-inĩ mamwe
kuria ikundi cia ekinae iragagia aikari. Atongoria acio arĩa macemanĩtie na mũnene wa thitango cia mũingĩ Nordin Haji igongona-inĩ rĩa gũtiga mĩtugo mĩhĩtũke nĩ mahinda ta kũruithia tũirĩtu maugĩte kũrĩ na hinya wa gĩũteti ũrahũthĩrwo kugerera ikundi icio, na rĩu marenda makinya matacũkio nĩ twerekeire gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022. Wewe nitakupa dakika. Rĩrĩ turorete gĩthurano-inĩ kĩnene mwaka ũkĩte, atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Garissa moigĩte kũrĩ na wagagu wa ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũrekĩra aikari guoya. In this county we have had issues of illegal firearms even in this town itself. Illegal firearms in the hands of gangs and criminals who are marauding around protecting land. I don't know for what. Atongoria ya moigĩte kũrĩ na ikundi ciĩyũmbĩte na kwambĩrĩria kũhaithia aikari matũũra-inĩ itanya rĩrĩ gũitĩra mata mĩgũnda yene. We want to challenge the leadership, including myself. Let us address that issue because there are so many people who have been killed in Garissa town. There are women who have been raped. People cannot, land has become very, very serious. This town land is becoming a very serious. We want peace, we want stability, we want development, we want honesty, we want inclusivity in everything that takes place here. We as leaders, we are happy to serve the people in an honest, in an open, in a transparent manner, Bana Commissioner. So Bana Commissioner, ours as leaders, we are pleading with the security team. Now that we are going closer to election again, we want peaceful elections to take place in this county. Maikĩte ihoya rĩrĩ mbere ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nordin Haji ũrĩa wĩkinyĩte igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kambeni ya kũhinyĩrĩria gũtigithia mĩtugo mĩhĩtũke nĩ mahinda ta kũgimaria tũirĩtu. Lakini take note. Mimi kama mkazi wa Garissa najua kwamba hilo jambo liko na shida hiyo liko. Na kwa hivyo tutajaribu sisi kama viongozi wa hapa kukaa chini na kuona kama tunaweza kupata suluhisho, si ndio? Ili kila mtu awe anamiliki ardhi yake kwa haki. Kila mtu. Manake Garissa ni ya kila mtu. Kwa hivyo sisi tutajaribu kutafuta hiyo suluhisho, na mimi mwenyewe nitajaribu kuhakikisha kwamba viongozi hawa tutaenda hata kama ni kwa cabinet secretary Matiangi, tuende tumuone kwa hili jambo la ardhi kabla halijaharibika na kabla halijaleta madhara kwa kila mtu. Moigĩte wagagu ũyũ wĩyumĩragia hĩndĩ ya ithurano kũrĩa atumia na ciana matigagwo makĩgirĩka na gũkĩrĩ o makĩenda thirikari gwĩkĩrĩra ũgitĩri na kũninwo gwa ikundi icio na ihenya nĩguo thayũ ũgacĩrithio matũũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Golden Dreams Land and Properties Limited, Faraja Gardens Phase 3, Nethiru, Riu Ureheirwo, Faraja Gardens Phase 4, Dakika 10 Kumamatu Town, Kivandini Masinga Bypass, Brotishi, Neshia 50 by 100, Thogorane 200,000, Deposit 50,000, Balance Orehena Mied Itadato, Wagora Cash ne 190,000, Marahimaya ne Marogamiri Ginya Title, Broti, Irigishairio ne Matu Level 4 Hospital, Forivia Matu, Kanidha Mashukuru Wavisha Governor Masherere Ruero Town BD House 3rd floor Vimone 0718 004455 Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Oyo niguo mucii mweru wa Kĩgocũ kenera nyĩmbo kuma aini megatu mwago mutheri wa nyĩmbo cia Kĩgocũ handu hamwe nĩ Kĩgocũ o haria hothe uri na njĩra ya mwanya nĩ Viusasa Gospel Center Kĩgocũ.
wigwatire buroti kuhitukira Soil Merchant aria mena Christmas offer ya face jero kuria gwa kungonya hururu hakuhe na bypass nene ria tanyitwo gwikirwo rami ya kuma Nyahururu guthie na Nyuki. Buroti ni cia 8 acre na ire na mai matheru na thitima na ire na ready title deed kundu gukurite ungiaka mucii waku kana uigithie ni undu wa rucio rwega. Ni magakorwo na open day Jumamothi tariki 11 mweri uyu wa December nigetha magagutwara ukeyonere buroti ici. Thogora naguo ni kuma 145 wariha cash na installments ni 175 urihe 30% deposit nayo balance urihe kahora kahora. Uhoro makiria tuhurire thimu 0701 038 259 kana utume kiugo plot kuri 21595. Hede no economy ya the yothe hakuwe gucokereria. Cascade Institute of Hospitality ni turahariria na gukuria ruciaro ruria ruroka rwa taaramu thiini wa industry otugani ni hospitality. Tuheanaga kothi tamburikanite ki mabũrũri cia certificate na diploma hari culinary arts, pastry and baking, hospitality management na tourism. Thimo ne 0703 77788. Okomothe tugutue mutaaramu. Cascade Institute of Hospitality, an oasis of excellence. Pangani ni kundu kuria kwega kurigicĩirio ni maundu maria mothe mabatarainie hari mikarire ya kiriu. Nyumba citu cia bedroom 3 ciakitwo wega na ngorofa 2 ya iguru na ya thi, na ni hakuhi na muciĩ munene wa Nairobi. Wina 10% discount nyumba ni ciringi milioni 9 na ni gukenerera mawega ma guikara guku ta mwene kana landlord ũngĩtua gũkomborithia. Kwina mortgage financing ya nginya ciringi milioni 3 na bengi ya Middle East. Tucerere kana utuhurire thimu 0713 444 666. Hata vile local tourists for a special rate at the coast. I was there. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen Digital. Hihi ni uĩ atĩ no ũingĩre ndege wĩkore Malindi? Oh yes, akĩrĩ guo. Maliland Realtors rĩu nĩ makũreheire Maliland Villas Malindi, buroti cia 50 by 100 iria irĩ mita 400 tu kuma Salagate bypass. Thogora wa buroti nĩ 190 peke yake, no rĩu kwa ihinda rĩrĩ marĩ na Christmas offer kũrĩa o buroti marakwenderia 150 magakũrengera 40,000 hua. Imagine, magakwĩra ũrĩhe deposit ya 30,000 balance urehe kahora kahora. Open day ni mweri 17 December, no gatwarwo na ndege Malindi hatari marihi. Macerere Mountain Mall Thika Road kana hura thimo namba 0704882222. Maliland, affordable with us. Niwe niwe ngũkua tuthie nawe niguo ni wanjirira ni tuguthie. Closure ni important muno in counseling na nikio tugaga atiriri ungiona ndurahota gukupu na maundu ri counseling da wikwo closure. Ewe ithe ndurenda maundu mothe magirire ni ndina riciria riega reke tureke Rishab na Sharin mahikani. Rihonge itiganite niguo marũmbũiyo. Wewe nitakupa dakika. Rĩrĩ turorete gĩthurano-inĩ kĩnene mwaka ũkĩte. Kutaka makana moko manyara ogo. Pole pole tu. Anione magaka. Ndio tena gĩaka wa matema huko. This time around, neturenda andu very serious makoro maundu aya nigetha tutiga kuona mathina macio tukimaface. By the way, tungiga factories guku tukuthina mbere kwandika the young people. Issue unemployment ni tukuvota kumisolve
through having these factories in this country. We would want to have a sitting with the people who are concerned with agriculture, Ministry of Agriculture. How can we afford, or how can we allow our farmers, or how can we get subsidized fertilizers and insecticides to our farmers? That must be done. Otherwise, we cannot continue working the way we have been working. Kwa guno twende mundu kuthi parliament akaringa metha akuga ati agicugu mekwenda mabewe bonus iganona niguo mundu abote kumenyerera mucio wake na abote kuthomithia ciana na abote gukora na development thiini wa mucio wake. Haya, nitwacoka iharo-ini. Riboti ino ni gukorwo kiraraka andu aingi amwe aria twina guku studio. Mathina ma timu ya Arsenal no marathi na mbere na kuongerereka. Everton niyo yaisha ikuhi kuongerera kironda kia Arsenal cumbi thutha wa kuhota Arsenal hwai na bao 2-1. Arsenal iraharukirio nginya namba 7 murogomo-ini wa ligi ya EPL.